Ni etikia kanitha wa Full Gospel Kiganjo Thika maihuritwo ni marakara na gukua ibandiko nja wa kanitha magiukirira ikinya ria guthamio kwa muhunjia wao Paul Gicuru. Na mugaru na mutugo etikia ni maratabanirie igongona nja wa kanitha ikinya riri makirihuthira ari ta njira ya gutuma ndumiriri ya kuregana na muhunjia mweru uria uramuritwo kuya ithenya ria Gicuru. Umwe wa maundu maria maratuma etikia ya kwendekithia gucokio gwa Gicuru ni wirutiri wake wira-ini wa kanitha na oho kumateithia hindi iria mari na mathina. Atunyitagira turi acirika wako mundu ni akua mundu ni arwarire utuko thaa thita cia utuko ndamaindagi okaga nginya kuria mundu ucio ari. We ni mwarimu na uria tutirithagio ni mutungati uyu ndari handu mandikitwo na ni ahota guka uturithia no uria nangihota guka uturithia tondu ni mwarimu wa college kuria ona mutungatiri ungi oroketa gukweta goro Kenya na kende aruta wira mitombox na kenda ngihota guturithia. Oho ni matetete ni utongoria wa muhunjia uyu mweru makiuga ni urathutukania etikia. Riu cege kiria kiramuria muno ni uiru aratara andu aya 300 meguku ri angihotherwo ciringi 2020 ri ena mbeca njega kula cia makongo andu ake ni 52. No bishop wa kanitha uyu na uri utanenda kwaria mbere ya kamera ni ateteire ikinya ria guthamia muhunjia Paul Gicuru akiuga ni uri iguithaniirio na riu kuria etikia ya kuyukia muhunjia ucio mweru. Handu-ini ha Kameme TV riakwa ni Ngigi wa Kinyanjui.